Kĩhana kĩmako kĩnene no ithiĩte na mbere na kuomera mũciĩ ũmwe kuma itũra rĩa Gatitũ Mũrũka Kandara gũkũ Mũrang'a. Andũ a nyũmba makinyĩrĩria kĩhoto thutha mwana wao rarĩkirie gwĩka kĩgerio gĩa KCPE na kwĩgwatĩra marks 376 gũkua na njĩra ĩrĩ kĩriga. Nĩnakinyĩirwo nĩ ndeto ngĩrwo atĩ my brother etherwo gĩtandarĩ ama atarivo. Juliano Kanyonyo mũrutwo wa cukuru wa Gĩtitũ akũrĩ rumu-inĩ yake kũrĩa ahonagĩria ngororo cia kũgimara arĩ mũkuo. Ningĩ harĩ na mũhũyũkano na maniũrũ. Ndeto ĩrĩa yahaũrĩte aciari ake nginyagia rĩu na kũmatiga na ciũria nyingĩ, gũgĩkwĩrwo gĩkuũ gĩake kĩa gũkorwo kĩraumanire na ndũndio kuma kũrĩ nyanake iria mũroraga thutha wa kũgucania kwa ihinda na nyina. Nyina ugaga mwana wake arĩ mũgima na nĩ marĩtie nake hwaĩ-inĩ wa Juma na agakonfamĩra nyina nĩ mũhonu nĩrĩigua atarĩ handũ haramũthumbũro na hamwe. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩamũkĩrĩtwo na ũritũ mũingĩ nĩ ũgitĩri wa matũra. Ũthuthuria makĩria wa ngero ĩno ũgĩthiĩ na mbere, aciari makĩũrio kuoya ũigĩrĩrĩki wa kũmenyerera ciana ciao. Nĩ kũrakinya handũ na mũciari akerwo ndakaingĩre nyũmba ĩyo mwana wake aruĩire, na mũciari agetĩkĩra akauga ndekũingĩra, no ndaramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Aciari nĩ twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ responsible, nĩ twĩtĩkĩre gũkorwo twĩna jukumu ya ũreri kinya ndagĩka ya mũico ciana ici citũ cigane. Riboti makĩria kuma kũrĩ ene nyũmba ĩno ikiuga imwana ici ciarĩirie ngũkũ ũtukũ wa gũkũngũĩra kumĩra kwa Kanyonyo, ĩndĩ nyina akĩregana na magongona maya ma ũtukũ, na hau niho maũndũ mambĩrĩirie kũrũra. Atĩ my brother ndangĩrambĩrĩirwo kĩndũ nĩ mũciari wake, ararĩcaga irio thaa 8 nacio ngũka kũmũva irio, ona thani ĩrĩa ararĩagĩra ndĩrathambagio, ĩrakoragwo yani ĩna irio no mboru. Rĩu nĩkĩo nĩravoya andũ tacio matuĩke wa kũrũmĩrĩrio mocerwo ĩkinya nginya kũmenyeke ũrĩa kwagendaga na mbere nyũmba ĩno, nĩũndũ kwarĩ na ciaca yarĩ kuo. Maumĩrĩra ma postmortem magĩthiĩ na mbere na gwetererwo, aciari nĩ marehoyo kuoya ũigĩrĩrĩki wa kwenda kũmenya ũrĩa ciana ciao iratungatwo rĩrĩa marahona thutha wa kũgimara. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karithi wa Mũnene.